Bomas of Kenya ni ati riu twetereire maobitha ma commission ya ithuro na mibaka moke niguo manirira ma mwiso ma icigo cia ubunge kindu 29 iria iratigarite itaniriiro na kwoguo kuma kiroko riria kuma mathaa maria marikirie mibango ino kindu thaa 2 uguo na nuthu na kwoguo kuma benderia marikirie mitaratara ino kana metheri imwe egutigarite mutaratara wareke wa kuthurima kura cia icigo cia ubunge 29 iria igutigarite metha cia maobitha iria ikuirigiceirie kibaro giki ni icokire cia kweberio na riu mbere yaku otoguo bica icio rona ni ati metha ya makomishona ma IBC ni rikitie kwaro na ni kuonania ati riu moimirira ma muthia ni mo marikitie kwaniriro no nyambe gutare mutaratara uri gukorwo kibuthika guku Bomas of Kenya. Mutaratara ni ati riria muikariri giti wa commission ya ithuro na mibaka wa Wafula Chebukati gukorwo agiuka ndegukorwo akianirira giturua gia president ibinda-ini riu egukorwo akianirira mutaratara egukorwo akianirira uthurimi wa icigo cia ubunge iria iratigarite otoria makoretwo magika bau kabere thini wa thiku 6 iria tukoretwo guku marokaga makanirira uthurimi uria urikite icigo-ini cia ubunge o muruiriria nyitete kura cigana makauga namba ya aikia a kura aria me thini wa icigo icio cia ubunge makauga andu aria maraikirie kura iria irathukire na riu magagicoka magakithie na mbere na kwanirira mumirira ma mubotani mumirira ma muruiriri wa giturwa gia president makabireria na Raila Odinga wa ngwataniro ya Azimio la Umoja magacokerera William Ruto wa Kenya Kwanza magacokerera Wahiga Mwaure wa Gano Party na Wajakoya George Wajakoya wa Root Party. Kwoguo ucio niguo rakoragwo mutaratara wa kwanirira uria muruiriri wa giturwa egwateire kura ciake kuringana na uria araikeirio kura gicigo-ini kuma ceceni cia wikia wa kura ginya gicigo-ini kia ubunge na icio nicio tukoretwo tugita form 34A na 34B. Kwoguo ibinda-ini riri kama wa Kangethe mitaratara ni yarire riu aba ni kwoguo maria mambere marari ma ceceni cia wikia wa kura gicigo kia umbunge na riu maya me form ino 34C iria igukorwo ikithondeko ni ya riu bururi ya kibururi na kwoguo iyo niyo mitaratara iria irathie na mbere na kuringana na bica cia kuo toguo reyonera ni ati maobitha ma borithi ni mairigiceirie kibaro giki kiria makomishona ma IBC megukorwo gukaba kwanirira na ugo mairigiceirie ni kuonania ati riu mibango riu ni ikeirie kureka na mibango ni irikite kwoguo mumirira makeirie kwaniriro ndaikia ritho ngona ikundi kuma ikundi tiganite ni cireketie kuingira thini wa kibaro giki na magaikara thi kuma ciama cia uteti aria twitaga ma agent aria nio maretikagirio muno gukorwo kana nio metikirie ibinda-ini riri gukorwo makingira thini wa kibaro giki kia Bomas agent o ndumwe na ateithiriria ao kwoguo ciama cia uteti iria bamwe na agent aria mararũgamagirira aburaniri ma iturwa itiganite mwena wa family ngona naguo ni ukiirie kuiyura kwoguo ni kuonania ati aria othe mararũagirira giturwa gia president othe mariana otiga muthenya wira turakorire turaigure Wahiga Mwaure ni arakorire agitikira kuboto na arakibia na ndumiriri yake na aragikiuga uria aranyita mbaru kuringana na uria arona mionere yake kana kioneki giake arauga kioneki aranyita mbaru uria arona ta maratwarana na kioneki kimwe kwoguo mundu gwito Wahiga Mwaure ni arakorirwo akiuga ni etikira kuboto na kwoguo aragikorwo akinyita mbaru muruiriri wa giturwa uria angienda kana uria arona maratwarana na cioneki ciake kwoguo andu aria tutigarirwo nao ni aruiriri athatu na nimo munini wa president William Ruto wa ngwataniro ya Kenya Kwanza Raila
Odinga wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance na mundu gwito George Wajakoya wa Roots Party. Koguo acia thatu nimo turakiona family ciao ni cireketie kuingira guku na magageikara thi o tandu ari angi metereire o maumirira na mundu muthenya wa ira kama wa Kangethe mundu gwito George Wajakoya ni arugiri ati ena mwiboko munene ati muthenya wa muthi ni egutwika wa kwanirwo ta mubotani wa giturwa gia president tondu onake ni rwaniriire ni arwite bara ngakoretwo akithiuruka thiini wa campaign ciake ni tukoretwo tukimwona o tarwiriria ri angi. Koguo we mundu gwito George Wajakoya araugire ni etikitie ati ibenya riri kana kibitabitano-ini giki gitirari kia mbarathi igiri tori gukoretwo gukiro ni kibitabitano kia mbarathi igiri. Wajakoya ni etikitie ati gitirari kibitabitano kia mbarathi igiri no mbarathi ni umwe wa mbarathi nene iria irari thiini wa kibitabitano giki. Koguo arauga onake ena mwiboko munene ati ni erigereire gukorwo akianirirwo ta mubotani wa murwiriri wa giturwa gia president muthenya wa muthi. Koguo horo-ini ino ya Bomas of Kenya maundu mathiete ona mbere na kwibanga no ngwiri ati andu marathio na mbere kuiyura makomishona matire maroka thiini wa methe no twitaga high table no ni turakirwo ati ni bindi marebanga ni bindi marebaririria me katika hali ya mshike. Koguo maundu uguo niguo marathi na mbere guku na ngigikumenyithagia ati riria meguka ni tugukorwo tugikumenyithia uria maundu marakithie na mbere. Koguo ugiteri guku ngagikwira ni mugacirithie na njira nene maobitha mebangite gutigirira ati gutire mundu ungingira thiini wa kibaro kiria twerigereire makomishona megukorwo magiikara bari athi na niguo kwanirira maumirira toria marathi na mbere. Ugu niguo maundu marathi na mbere andiki mohoro namo ni mebangite mecemba niguo gutigirira ati ni makorwo makimemerekia uria wothe maundu mothe marathi na mbere na niguo tugitigirire ati ni twamenyithia mwiroreri wa Inooro TV. Nguririkania ati tukoretwo haba kwa ibinda ria thiku tukoretwo haba thiini kwa ibinda ria thiku ithathatu na no ngwiri ati maundu matikoretwo mabuthu ona gutwika no kuoya mathaa manini ande aria maobithare makoretwo guku mundu akoya ithaa rimwe akathia kaburuka ungi agoka kamurekereria. Koguo ucio niguo mutaratara mugima uria ukoretwo ukithie na mbere na koguo na maya mothe no gutigirira ati maundu mothe ni marathie na mbere autoria kwagiriire. Mwena wa Bomas of Kenya tukoretwo haba niguo gutigirira mwiroreri wa Inooro ni amenya maundu mothe maria marathie na mbere na ndina muruna wakwa wa Weru wa Nyambura na niwe tukoretwo nake haba twambite hema citu no nyende